Good. Nĩ wega mũno mwĩroreri witũ wa Inooro TV harĩa hothe ũrĩ thĩinĩ wa Jamhuri ona nja ya Jamhuri ũgĩthiĩ na mbere na kwĩrorera tabarĩra ĩno ya Inooro rũcinĩ tũkũrehagĩra na Njoroge wa Gĩthĩnji twakorwo twarĩkia kũmuramura magathĩti na rĩu reke tũingĩre thĩinĩ wa ndereti thĩinĩ wa studio ndĩna Mheshimiwa Amos Mwago mũmbunge wa gũthurwo itũra rĩa Starehe gũkũ kaunti-inĩ ya Nairobi. Ngokona kĩũria kana mawoni Mheshimiwa Mwago etiarĩ mũno gũkũigua ona kũheana macokio nĩ ciũke kũhetũkĩra namba itũ ya SMS ĩrĩa nĩ 22488 Nairobi gatagatĩ gũtaragwo nĩ Starehe. Na wakĩgua Mheshimiwa Mwago na Starehe nĩ igatwarana nginya na Nairobi. Karibu sana mwĩroreri harĩa hothe ũrĩ reke twaranĩrie amukwaranĩria ni kwendana. Mheshimiwa Amos Mwago, good morning na karibu sana Inooro TV. Thank you muno kama waka ng'ethe governor. Niko ni host rĩngĩ. Nĩgetha njũke twaranie na andũ a Starehe, andũ a Nairobi na andũ a Kenya ng'ima arĩa arũma. Nĩgetha tũranie kũrĩa tumĩte, harĩa tũrĩ na kũrĩa tũrorete. Nĩ wega na karibu sana. Niĩ ngũkũria ciũria igĩrĩ iria ndatigĩrwo nĩ Njoroge wa Gĩthĩnji. Thutha ũcio ndore andũ a Starehe megũkorwo makiuga atĩa. Njoroge wa Gĩthĩnji atiga auga ngũrie ũhoro wa woni waku kana hihi woni wa andũ aingĩ a Starehe igũrũ rĩgiĩ itua rĩrĩ rĩrarekereirio nĩ igoti inene rĩkoniĩ cira ũrĩa wahandirwo igoti-inĩ nĩ mũtongoria wa kĩama kĩa DCP Rigathĩ wa Gachagua akĩregana na kũhagũrwo gwake. Mwago ũronire atĩa? Reke njuge niĩ contrary na ũrĩa andũ aingĩ mangĩciria niĩ he kaũndũ kamwe karangenirie ona gwathiĩ ũguo kũrathire ona igoti rĩatua te impeachment ĩyo rĩakĩrĩ valid no he kaũndũ kamwe karangenirie mũno Kamau. Karĩkũ? Confusion ya judges atĩ gũtua atĩ rights ya Rigathĩ wa Gachagua nĩ cia violatwo no mararega gũcenjia impeachment. Hau nĩ marambire maranyonia na marani support na andũ a Starehe ũrĩa twauga hatirĩ gĩtũmi gĩa kũhagũra Rigathĩ wa Gachagua nĩ maraugire hatiarĩ gĩtũmi. Nona kĩhoto gĩake nĩ kĩagararirwo kũrĩa bunge ya Senate. Kĩhoto gĩake nĩ kĩagararirwo na nĩkĩo niĩ ndahũra no. Tondũ ndahũra no tondũ nĩ ndonete hatirĩ kĩndũ kĩrĩa mũthuri ũcio arorio na hatirĩ gĩtũmi kĩiganĩru gĩa gũtũma akorwo akĩhagũrwo. Koguo hau nĩ marambire maracokeria andũ a Starehe o ũrĩa twatanyĩte na ũrĩa twathire tũkiuga no nĩ maratwĩkirie hinya. Koguo tũtiahĩtĩtie no ho twakĩrĩ hega. Na he kaũndũ kamwe kangĩ karacokire karora njĩra mũno tondũ magoti mangĩkorwo atĩ marĩtuaga maũndũ ũguo makauga atĩ Kamau nĩ mawe mũhĩtĩrie no tondũ wa ũhoro kaũndũ kaiga maũndũ he maũndũ maekirwo wega tũtigũgũcokeria kĩhoto gĩaku nĩ tũgũkũrĩha o ũrĩa thikari ĩno ĩkoretwo ĩgĩka maũndũ mothe ĩciragia no mbia o maũndũ mothe ĩciragia no andũ kũgũrwo na mbia. He wakiri ũngenetie mũno wĩtagwo Donald Kipkorir araugire andũ acio maratuire cira ta andũ a kũu kwao gĩcagi etagwo Cheptongei Village Arbitration Committee atĩ makauga nĩ Kamau nĩ tũrona neighbor yaku nĩ araire ng'ombe yaku na nĩ maĩ gwake na nĩ tũramĩona no tondũ nĩ aracokire aratura rũgirire harĩa ageretie ng'ombe ĩyo rĩ tũtigũcokia ng'ombe yaku no hahe na mbũri reke tũkũrĩhe na mbũri no nĩ tũrona ng'ombe ĩkũrĩ no tondũ mũndũ ũcio ndĩacokire harĩa rũgiria akĩiriga rĩ rĩu arora judgment ĩyo rĩ maũndũ mangĩ matuagwo nĩ andũ nĩ ũndũ wa moment ĩrĩa ĩho no andũ nĩ mabatiĩ makorwo makĩmenya atĩ itua rĩu rĩa majaji macio nĩ rĩkahũthĩka hĩndĩ ĩngĩ na ti Gachagua ũgakorwo hau impeached kana nĩ mũndũ he mũndũ ũgakorwo na nĩ akagira kaũndũ very unfair nĩ ũndũ wa itua rĩrĩ tondũ macira matuagwo kũringana ũrĩa na cira ũcio nĩguo. Kaũndũ kangĩ Kamau rĩu harĩa tũkĩrĩ kũngĩtuĩka atĩ tũriuga impeachment nĩ final na kau nĩ kaũndũ tũbatiĩ kũrora mũno. Ithuĩ nĩ tũĩ na ithuĩ twĩ bunge na twakĩrĩ kuo hĩndĩ ya impeachment na niĩ ndingĩkorwo ndĩna guoya kana thoni ingiuga haha andũ nĩ kũgũrwo magũragwo mbia nĩgetha makahũra impeachment ya Gachagua. Andũ nĩ kũgũrwo magũragwo mbia niĩ ona nĩ ndeteirwo mbia ngĩrega nĩ ndeteirwo mbia ngĩrega. Rĩu agĩkorwo atĩ impeachment ĩrĩ ũkaga nĩ ũndũ wa mũndũ
uria wina mbia nyingi akaheana akahota kugura kihoto giake na ukorwo ati andu mareguragwo bunge senate mathia makagurwa maheagwa nga milioni 10 ngake nigetha mahagure Rigathi wa Gachagua ucoke uge ati mundu ucio ndagikorwo ena handu angithie taigotini nigetha kihoto kioneke ati uguo majaji maraugire ati their hands are tied ati impeachment ni final kau ni kaundu koru muno tondu tha ici aria akinyite na thirikari ino maundu mothe andu ni kugurwo maguragwo na ti maheni ngiario uguo ni ndi mubunge ndi mwitigiri Ngai wa mbere ndi mwitigiri Ngai na nikio ndaregire kuhakwo ni andu acio koguo kungikorwo ati Kamau ati urithia nginya ma MCA magathi makahakwo makauga mahagure gavana Kamau na ndungithii goti-ini wone kihoto giaku taru ni twiriga kuhagura mutumia mwega muno aruta wira muno Kawira Mwangaza wa Miru na niĩ nĩ njugaga mutumia ũcio nĩ ekirwo injustice tondũ nĩ arutagira andũ a Miru wĩra no tondũ nĩ makaranĩte na mbunge a kũu na andũ gĩciaca tukĩhagũrithia mũndũ ta ũcio mũndũ mwega rĩu ndiũ na gavana wa Miru etagwo atĩa thaa ici Isaac Mutuma niĩ ndaroka ngona mawĩra marĩa Kawira Mwangaza araruta ndĩirĩ ndamũroga ndĩirĩ riu ri ni turabatara turore ora tungirwa watho ucio nigetha ati ona andu aya mari a bia senate na bunge gwakoragwo he handu mundu angithie ona ahuthira bia ciaku he handu ungithie igoti rikararie itua riu na ricokie mundu mwago mushimwa wina manu wonire mbeca ikiheanwo nie ni ndeteirwo nginya bia nie tikuona na ngirega metanagira ta cigana mate riu no menya murengo itu twari anda baba na he andu aria metagwo riri political brokers brokers yoteti magithi makioya State House riu moke matuhe ithue nigetha twitikire kuhagura Rigathi wa Gachagua nie ndetirwo ngirega na ndetagirwo 300 angi matwitagira mbia nyingi makauga hena mbia ingi nyingi ngimera ngano icio ni ona ndingithikiriria na nona nie ndari wa Azimio Kamau he kaundu kamwe ngwenda gukwira Kamau na ni wega andu mamenye nie ndi mundu wa principle to nie ndari mundu wa Azimio na Azimio theri mokire ria mwisho makihura makimpeach Rigathi tondu twakiendaga kuherithia thirikari ino tukimitukanie niyo ari argument tondu ni matuhotire na twakire na machungu tuke tumahurithanie nigetha matigane tukene no ngiona aca tondu hatire na mana kihoto ri ni ona twerwo Azimio twetwo PG tukirwo riu tukuhura na raini ino ngimera aca ndingihura Rigathi wa Gachagua na nie ndirona mahitia make nie ndirona anything na ningi mundu wahikia manyita wahikia mutumia nie nyenda support muikaranio na mwahura na for better for us riu no mutu kuranire ku mukuiguana ongero andu ari othe twari andu othe akirima na ro kaundu gaka ni kaundu unique muno nani na tiati nie no ni ndugamite na mana kihoto thiini wa kirima tondu nginya aria twari na Jubilee macokire othe makigoro magithiunda aya makire UDA tukire mwena wa Gachagua othe mari thirikari-ini ye gutire hindi ndakuruhania na thirikari na no ni peke ndugame gutire mundu twari nake nginya Jubilee matare mathie State House na makaruta wira na mundu no tondu nie nditekia utongoria wake tondu Kamau nie ndigwiciria ati no hakinye handu ati andu maite thakame nigetha ndongorie reke game ici ingi ciothe cia siasa tuthake wiye uria ukwenda wiki uria ukwenda no handu hakinya ati ni guita thakame ya mbeu njithi hau niho taumanirwo kumanirwo nigetha ati mundu atongorie riu ri no watuhe ndeto no kana ndeto ndito Mheshimiwa Mwago na ni wagituririkania na hau thutha uria gwagikirwo uria mbeca cia uthikire kuhagurwo kwa Rigathi wa Gachagua nawe wi mundu wa murugamo ni ukoretwe mundu urugamite na kihoto tutanathie finance bill ri tondu ni kiuria kingi Njoroge wa Githinji andigeire haha ri we wauga nduthiaga State House no ni nyonaga gwaku ni kurutagwo wira na ngicokaga ngaigua ati ta mundu gwake kurutagwo wira ni undu uria thirikari-ini neke tuge he ka trajectory thirikari ino ragire gutwara andu na tikega kuga ati no nginya uturirie State House maru nigetha urute wira he kigina tuheagwo kia bia cia CDF na kirio kundu tukiingira aguo ministry ni cia barabara ugagithie ugakihoya ukakigeria kwaria na andu hau
ukamatwarira mateta maku ta riu he hindi ndari na bara njuru muno haria banga-ini ndathi na mbica ndirakora director wa kura ndiramwira aca niona itari wa thirikari ino bara ri andu aya ni marabatara kurutirwo wira na tondu ni tuheagwo kigina kiu gia CDF ni gituteithagia muno gukorwo tukiruta wira ugikorwo wi a good accountant na mundu urahota ku manage bia icio ni bia ingihota kurutira andu wira no ni uiguaga tondu niguo gukiragwo na ni ma na kihoto andu amwe ni mathia makahama bia icio. That is the truth. Nona na ikiona kundu kumwe mawira matihotaga kurutika no ngirora ta thaa ici andu aingi aria mauga ati me thirikari he wira urarutwo ni ndirenda uhe constituency imwe irarutirwo wira ni thirikari ati ni gukorwo mundu wa kuu ni ara support thirikari maundu maingi ukora maundu maingi ni mahenagio na kuria kurarutwo wira thaa ici ni Olkarau tondu kwina campaign ukarigwo miaka yothe na kiara gwaturaga kuu ndirari kuu kundu gwitagwo Kanjuire bara ni njuru piu na ni bara tweragwo ndi metho yera ni irwa nga 22 gutiri bara no riu ni irakwo no thaa ici riu tigwakwo no matinga maria ma ifindi campaign ciathira matiganirio uguo ta riu wiraga kuigwa horo wa mbere no thire watiganirio uguo koguo tutingitura oria Kimathi wa Ciuri auga we better die standing rather live on our knees tondu gutingikorwo ati ta riu mugathe Uhuru Muigai wa Kenyatta ni athondekire bara nyingi muno na ha Githunguri na hindi yo gathoni wa Mucomba ari uda andu othe mani mathiete UDA no ni aroraga kona andu aya ari ni maradiserve gwikirwo maendeleo regardless of thirikari no riu twikite no nginya uturie maru nigetha wakirwo ikahuthira public resources gwika campaign na nikio turauga tutingi tondu riu gwatuika uguo kama utugucoka hindi ya kanu ati o mundu no nginya ukiaturirie thirikari maru nigetha urutire wira ta riu ndarata irio ici ciika campaign na ni kaundu ka urathoni muno kaundu ga kuga ati irio ici cia relief food ati ni iraheanwo ikaheanwo kundu nginya gutari na ngaragu hindi andu marakuona kuria Turkana na kuria kungi no urakora nicio irahuthika gwika campaign thiini wa gicigo gia Central kiu na kiri kirumi Kamau tondu he andu marararira no we oya mucere ucio na mboco icio uke wike nacio campaign on the ground ukona cirareherwo andu ahunu ici irareherwo andu ahunu handu ha itwarirwo andu aria mena bata na kuria no cioka ta riu gwakwa ni nyona makigeria kuheana kuu ati ni guthondekera thirikari ritwa ukarigwo na uragura andu na irio cia nda na he andu marakua genuinely ni gukorwo mari ahu no atirire mwago njoke mwena wao hanini ningi gitumaga mwitigire andu makiheo irio andu makirerwo msaada tondu ni nyona kaingi andu aria mari mung'ethaniro ni mahuraga muno kwirutira kwa aria me mwena wa thirikari ria mararehe irio icio ta icio irarehwo ko ni kundu ta Olkarau niki mutienda andu anyu makiheo indo makireherwo indo tutiugaga ati ni tuhuraga na kiria na uru no riri priority iria twinacio ta kirima rather than kureherwo irio cia ndari ithuĩ twita andu a kirima na andu a Kenya andu aingi mendaga an enabling environment ya kuruta wira akabara icio thondeka bei ya fertilizer egwe thondeka maundu ma urimi magwe gutire mundu ukararaini gwetera irio icio thengio wathuritwo na Jubilee etiguo ndathurirwo na kiama gia Jubilee riu no niguona kwa DCP kai kurathi atia acha no tukorwo twina kindu gitagwo United Alternative Government riu tukorwo twi ciama icio ciothe twi hamwe na riu ndi mwena wa DCP muno tondu riu ungirora principle yao thiini wa Alternative Government Rigathi wa Gachagua ni ukoragwo na kiria voice ya kirima riu ngona ta riu Jubilee ungirora thaa ici mundu ria Freibert Matiang'i aumite na kuria gicigo kia South Nyanza na kuu ndingihota guthi kuhura siasa tondu ndingihota kwariria andu acio no andu a guku a kirima no hote kwaria nao na tukorwo tukiguithania Matiang'i ni mwega muno no ingimutariria maundu maria andu aitu a Nairobi na andu a kirima maragera na maundu maria mangikorwo ri no akorwo ena ga challenge ku understand no Rigathi wa Gachagua ni akota ku understand tondu onake no umwe witu na ni amagereirio nake na no muri wa biashara ni uroiga ati hau mwago ati Dr. Fred Matiang'i no akorwo na gathina ukimutariria na anyite na ihenya mathina ma starehe ma starehe na maundu
okay thĩinĩ wa timu ĩno yothe rĩ thĩinĩ wa timu ĩno yothe rĩ mũndũ wĩ ta mũthaki ũrarora nĩ ha wĩna value nene mũno nona ũkona nĩ ha ũngĩkorwo wĩna value nene mũno gũkĩra harĩa hangĩ he maũndũ maingĩ mũno ma national nake Matiang'i oĩ ma kũgovern tondũ nĩ Kenya to kĩrĩma no ũkona tondũ rĩu the common good nĩ go form the next government ũkona nĩ haingĩkorwo rĩna value mũno okay nĩ kuga rĩu we ũgetha gĩtĩ kĩa mbunge gĩa Starehe na DCP kana na Jubilee twakinya hau rĩ nĩ hagakorwo hena formulas iria igakorwo ho tondũ na hĩndĩ ĩrĩa twarĩ Azimio rĩ harĩ ODM harĩ Jubilee rĩu nĩ ũrĩa United Opposition igatua kona igatua twethe candidate ũmwe no mangĩkiuga nĩ tũgakĩrũgama na he mũndũ wa Jubilee he wa DCP niĩ ngarũgama na DCP ũkarũgama na DCP ndakũrigwo tondũ warĩ tarĩu Karaũ rĩ ithe matirũgamĩte andũ othe kwĩna DCP na kwĩna Jubilee tiguo tarĩu we Karaũ ra support wa Kamau Gĩkũyũ kiugaga ĩmbere na nĩ wega andũ ĩmbere reke twĩtĩkagĩre atĩrĩrĩ handũ ha gũkorwo atĩ mũndũ ũcio kwa mbere rĩ ĩtĩkĩra tu na tũmũ support na Matiang'i na principals rĩa merĩga gũcemania last week maugire magũkorwo mena candidate ũmwe thĩinĩ wa Karaũ koguo no wega tũnyitanĩre nĩgetha tuoe gĩtĩ kĩu tondũ tũngĩaga kũnyitanĩra ona tarĩu gũtirĩ hĩndĩ tũkarũgamia presidential candidate rĩ korwo nĩ tũrenda kũhota mũndũ gwĩtwo William Ruto koguo niĩ thaa ici ndĩa support tondũ ĩ mbere tondũ nĩyo ĩ mbere na hatirĩ bata wa kũhũrana na tũrĩa nyũmba ĩmwe reke tũkonaga ũrĩa wetĩkĩrwo nĩ andũ tũkamũnyita mbaru okay rĩu wetiarĩ nĩ wanĩrĩire Mheshimiwa Amos Mwango wa Starehe atĩ we ũgetha gĩtĩ kĩa mbunge na DCP nĩ kũringana na ũrĩa andũ akwa manjĩrĩte kũringana na ũrĩa andũ akwa makwĩrĩte na andũ aingĩ arĩa me Starehe makona rĩu rĩ tondũ ithuĩ ona tũgĩsupporta Rigathĩ wa Gachagua tũtimũsupportaga blindly tũmũsupportaga tondũ wa mbere rĩrĩa thoko ya marigiti wĩrĩga kuona ĩkĩenda kwendio Rigathĩ wa Gachagua nĩwe wokire agĩtetera andũ a marigiti nĩ kwendio endagio andũ acio meragwo ngamathi na gũka Ng'ũndũ Road tukĩhũra na mbara yarĩ nditũ mũno Rigathĩ wa Gachagua agĩũka na akĩaria na ũhoro ũcio ũkĩrũgama ndaririkana ngĩmuona ũkĩte na twarĩ na mohoro macio na ũhoro ũcio ũkĩrũgama hĩndĩ ĩno andũ agĩkomba maramomoragĩrwo Rigathĩ wa Gachagua nĩ ũkaga akatwarĩrĩria agatũsupport twĩta andũ a Starehe twamwĩta nĩ okaga na nĩkĩo na ithuĩ rĩ tũtingĩaga kũmũnyita mbaru tondũ nake nĩamwĩtĩkaga mbu ona rĩrĩa ciana cioraga gũkũ Nairobi ndirikanaga nĩwe wathire akĩaria Mombatha akiuga aca reke ciana icio ithikĩrĩrio mũndũ waragia nama na kĩhoto na wendo wa andũ a Nairobi na andũ a Starehe na nĩkĩo rĩu ona ngĩkwĩra ndĩ mwena wa DCP nĩ gũkorwo nake nĩ mũndũ ũrũgamĩte na niĩ kana kũigana haya rĩu thĩinĩ wa ũjĩrire mbica ĩrĩa nene nĩ kweheria nĩ gũgathiĩ gĩthurano mwĩkĩ na mũndũ ũmwe tiguo mbica ĩrĩa nene so ngwenda gũkũria atĩa thĩinĩ wa mũng'ethanĩro rĩ tondũ mũrĩ aingĩ rĩ nĩ kĩama kĩrĩkũ rĩu mũng'ethanĩro wĩ wothe wonaga kĩna ũritũ thĩinĩ wa mũng'ethanĩro rĩ andũ arĩa matuĩkĩte principals hau rĩ no njuge nĩ hybrid ya andũ mena iheo different mũno tondũ arora Rigathĩ wa Gachagua nĩ atuĩkĩte deputy president nĩ agĩkoretwo ciaca-inĩ cia the reason cia 2022 Kalonzo anatuĩka vice president anatuĩka ministry nyingĩ mũno Matiang'i nake anakorwo mũruti wa wĩra ministry education ministry ya interior koguo andũ aya mena maũndũ different koguo ndũngĩhota gũthatharwo nĩ atĩ ũyũ igũrũ ũyũ tondũ ũyũ harĩa akĩrĩtwo nĩ onake he handũ angĩ amũkĩrĩte Kalonzo nĩ diplomatic mũno nĩ mũndũ Matiang'i nake nĩ performer Rigathĩ nake nĩ mobilizer nĩ mũndũ wĩna experience ya siasa ũgakora andũ acio othe ona Malwa ona Karũa ona nĩ andũ marĩ kuo thirikari-inĩ ya Kibaki ĩrĩa yake-performire wega mũno koguo thaa ici tũtingĩhota kũmaiga ratiri-inĩ tuge atĩ ũyũ nĩwe mbere gũkĩra tondũ nĩ marabatara makorwo mena ka balancing formula karĩa makũhota kũnyita na marute wĩra thengio ndigotindĩka makĩria hau akinyia rĩ
riu ndacemani nao ri ni ngoerera njurio mundu weri no support uyu na ahana u wena no support na ugi uyu enaguo na kiu gwetigua thengio mucimo mwago reke tuthie kiuria gia keri kuma finance bill rucio budget ya bururi ni irathomwo yarikio guthomwo ri niguo finance bill yukaga kuria riu mbeca cikuma cia maundu mahitukio budget ni ya 4.8 trillion 4.8 trillion ti mbeca nini ni mbeca nyingi no nginya thirikari ikiuge kuria kuruta mbeca ici tatwire maoni maku wa mbere budget ya 4.8 trillion ni rucio coka ru tuthie kuria thirikari kwendekithia gukaruta mbeca ici tondu we andu aku a Nairobi ri ni kuo kumaga mbeca iria nyingi Kenya niguo actually Nairobi niyo contributor almost 60% ya bill icio nekaga thini wa kiria budget budget ino ni sawa 4.8 wa mbere twambe tuge atiriri budget ino ni exaggerated muno tondu kuga horo wa 4.8 trillion kama uri na urore mahuthiro maria twinamo urore revenue iria twinayo thaici project ya KRA ya korogota igoti tondu bururi uyu nginya ni twateire maundu mothe tukianjia guconcentrate ati no igoti ringi tuhe mbia koguo handu ha gukorwo twi andu maradi na maundu ma manufacturing na production ati twethe maundu mangi toria twauga ati tene twakuragio ni undu wa kahua na macani na tourism thikũ ici thirikari irorete o mwananchi wa kawaida ni magoti ta riu mara projectete ati ni makuonanga 3 trillion kiari no for the 9 months mararogotete 2.038 trillion riu ona ungi project for 12 months ona ungi kama thafu no yukire kindu ta 2.6 trillion icio nicio mbia iria mangihota kurogota magoti-ini he kindu gitagwo appropriations in aid appropriations in aid tuge ni faida iria yothe thirikari ihuraga igakorwo igithukuma the last financial year yari 300 billion faida yothe ya maundu maria mothe mekagwo ni thirikari kuma mathibitari kuma ma university kuma biashara ciothe cia thirikari ireha 300 billion ironically kindu ta Safaricom kambuni imwe ni irahota guthukuma bia hakuhi ta icio no tondu nginya tara nginya airport ciothe nginya maundu mangi riu icio ni kindu ta 2.9 trillion icio ni cio bia iria tungihota kukola reke tuge ithatu 3 trillion tuge 3 again is 4.8 riu bia ici ingi ciothe ciguka ni gukomba tugukomba that is the reality tondu tulihaga no turariha roni no paia no turakomba thaicio na ni meherie threshold wera gwa 13 trillion tondu ni tuhitukite riu 13 trillion iria twakiragwo ati ni threshold ya kuga ati tutingikira hau ni meherie uhoro ucio thirikari no ikombo nginya okuriga kinya na ngombo ingi irakombo ati ikariho 2032 ati just in case no macoke ati mathina mo magakora thirikari ire goka riu arora ri na warora haria turi tandu a biashara kana andu aria a Kenya uria mahinyiririo ni magoti na bado no turekira budget iria unimaginable no kuhuinya tuguthi na mbere gukorwo tukihinya mwananchi akihinyiririka tondu thina uria twinaguo munene muno ona ti budget thina uria twinaguo munene ni corruption tondu na mbia ici ciothe cirarogotwo ni cia kuiywo tondu ona twathomerwo budget iyo ni ndina kiuria tondu turerirwo tuwi ati mbia cikauma kiria he treasury he mbia icio ingi cikakiuma he KRA na icio ingi cia appropriations in aid mbia ici turengagwo cia housing levy ri kama uria ni mbia cigana na ciiku thiini wa budget ino icio ithiaga he mihuko ya andu tondu mokire magituhenia ati ciri huthikaga gwa kabara gwika ati ni ndona bara yakitwo na mbia cia housing levy cia manyumba maragiakwo manyumba makagwo ni budget ya thirikari ta tha icio no ngirwa budget ini ri urban housing and development ihetwo 138 billion iria cirathi housing tici tutinagio gutire handu mbia cia housing levy thiaga he kiria koko tundokeria ndeto iriko hatiri handu mbia cia housing levy ria mwisho ko no rikane tukirwo horo wa housing levy twiragwo atia ati ni irihuthikaga gwa kadarasha na mathoko na mabara rigotire icio cikorwo ciika nyumba ici ciothe ciakitwo na kwanyu starehe ri igutiakitwo
Nĩ gwake. Aya mwaka wa mbere to tutiarenga kwa housing levy ciakĩtwo na mbia irĩkũ. Nĩ budget allocation. Hata saizi nginya umuthi thĩinĩ wa budget ĩno nĩ mahetwo 138 billion cia gũcoka kwa kanyũmba icio. Urban housing na urban development. Aya nĩ ngũthuthuria kaũndũ kau makĩria moguo nĩ ndanoti haha yo nĩ ndeto gũthuthuria makĩria nĩ gũkũ atĩ thĩna ũmwe nĩ corruption. Mũrĩ ta atongoria mũreka atĩa Mwago wĩna hinya mũingĩ mũno kwanja nĩ ndĩretigĩrire atongoria mũno tondũ ndamenyire ambunge mũhinya mũingĩ mũno angĩkorwo nĩ mũgũikia kura nĩ gũikio kura ya kweheria deputy president nĩ ndamenyire rĩu ngĩthurana kĩrĩa ndĩroraga corruption mũreka atĩa nayo Mwago. Reke njuge Kamau nĩ tũrathana ihinda rĩritũ mũno tondũ no ũkorwo wĩna goodwill no age andũ arĩa mũngĩnyitanĩra nao. Ta rĩu maũndũ ma corruption nĩ marĩtio mũno no makinyire handũ rĩu ona ũngĩtinda ũkĩaria ũhoro wa corruption ndaiguagwo tarĩ ũndũ andũ nĩ tamamenyerire arĩa maratongoria nao nĩ matuire is a very normal thing. Rĩu ngora ta rĩu bunge itũ korwo twĩ under siege wathi kwaria ta rĩu Mwago ngĩthi kwaria ona topic ĩte ũngĩthi kwaria harĩa ndũngĩheo kamweke nĩ speaker. That's the reality. Tondũ nĩ ũramenyekana ũkuga kaũndũ ũgarũ na kĩ ona atwara motion na tubili twega mũno tũrĩa tũngĩ-contain maũndũ ma andũ ũkoraga kaũndũ kau nĩ ka imefinyiliwa chini. That's the reality. Koguo bara ĩno ya corruption ĩno kaũndũ kangenirie hĩndĩ ya 2024 ũguo nĩ mũingĩ umĩrĩte andũ makarakario nĩ ũndũ makarũa na ũndũ ngwĩciria noguo thirikari ĩno ingĩigua tondũ atongoria arĩa twĩnao geria gũcokanĩria andũ atĩ tũnyitane twenje kũrũa mũkorwo mũrĩ andũ anini mũno na mũkorwo mwĩ profiled. Hau nĩho thĩna ũrĩ tondũ rĩu he gathĩna keho atĩ parliament nĩ yatuĩkire tarĩ branch executive ũrĩa thirikari nene ĩreka gũtirĩ hĩndĩ parliament ĩgĩkararia. Hau nĩho thĩna witũ ũrĩ. Rĩu wacoka ona rĩu ta rĩu ruling ĩno ya Rigathĩ ya Gachagua nĩ ĩramakirie mũno na ĩranyonia twĩna future ĩmwe hena nduma mũno mbere tondũ angĩkorwo narĩo igoti nĩ rĩkũnyitanĩra nginya na executive rĩ gũtirĩ mũndũ ũracheck excesses cia mũndũ ũrĩa ũngĩ rĩ nĩ kũtũrorete wena umate igoti nĩ rĩranyitanĩra na executive. Eni tondũ ũngiuga atĩ mũndũ ũcio rights ciake nĩ igoti actually nĩrĩa gũ protect rights ciaku Kamau. Ũngiuga atĩ kĩhoto kĩa mũndũ ũcio nĩ kĩagararirwo ucoke we nĩ ũbatie gũtua uge gũtirĩ mũndũ ũbatie gũkorwo kĩhoto gĩake gĩkĩagararwo ucoke ũtue atĩ we nĩ kũmũrĩha na mbia. It's a very absurd judgment. Nĩ kuonania rĩu Kamau atĩ ona no ngwĩke ũru tũthiĩ igoti-inĩ na ngũrĩhe. Haya twambe twĩkĩrie Mwago na gũtikĩrĩ mũndũ ũgwĩka ũrĩa ũngĩ ũru twacokereria tũranie mbeca ici cia budget rĩ cikuma nako. Mũroreri ndũgathiĩ haraihu studio twĩna Amos Mwago mũmbunge wa gũthurwo rũcinĩ rwa tene ma kũrĩa Starehe na tigiti wa kĩama kĩa Jubilee. Ũmũthĩ nĩ waigua rũrĩa araina nĩ rũrĩkũ tita gũkũ kuma guo.